Kamiti ya mwanya iria yathondekirwo ni Ministry ya Mathako kwerera mitaratara ya kugitira sekta ya mathako kumana na murimu wa COVID-19 nirikitie kurekereria riboti iria ikuite mitaratara iria ikuhuthirwo mathako magicokereria. Kuringana na Minister wa Mathako Amina Mohamed, riboti ino irekereirio niguo gutigira mathako magicokereria ni hari na mitaratara iria yagirire kurumirirwo niguo o mundu kunyita itemi akorwo ari mugitire ona gutuika wimenyereri munene utigeirwo mundu kiumbe. Ino ni imwe ya mitaratara iria no nginyagia irumirirwo. Harĩria mathako no nginyagia magakorwo na riboti ya ihinda riu ya murimu wa COVID-19 kuma kuri Ministry ya Ugima wa Mwiri. No nginyagia gukorwo na mundu umwe uria ni wa kuheana riboti na mwerekera kungigia na ugwati wa murimu uyu hakuhi na kiharo. Iharo ciothe kana kuria mathako maratabanirio niguo gubatara utheru mahinda kwa mahinda, na to uguo wiki athaki magikungwira matirĩtĩkagĩrio kugeithania kunyitana moko kana kuoya na iguru magikungwira uhotani. Nao aharĩria a nyũmba cia gũkomwo nĩ athaki gwĩthambĩra na gwa gũcenjeria nguo nĩ marabatara gũciharĩria tene na gũtigĩrĩra nĩ theru na itiraingaingĩrwo na cihũthĩri matigakorwo makuhanĩrĩirie. Iharo cia gũthakĩrwo nĩcio cikuĩte mbũri ta thaamu itirĩharagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ, no nginyagia kũgĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩkaga ũthuthuria wa kana mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 nĩ mĩarĩre. Utheru wa kiharo, rĩingĩrĩro na riumĩrĩro o ũndũ ũmwe no gwa kũigwo ngari nĩ kũrabatara gũtherio. Athaki, akũngũĩri na ageni nĩ marabatara gũkorwo na mask rĩrĩa riothe marĩ kĩharo-inĩ hatarĩ kũgeithania kana gũkuhanĩrĩria. Iharo-inĩ cia mathako no nginyagia kũgĩa na kũndũ gwa kũiga arwaru keheri-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, mathako mamwe ta marĩa ma gwĩthambĩra matikwamba kũhingũrĩrwo. Mitaratara-inĩ ya gucokereria kwa mathako maya kuri na mitaratara iria yendekithĩtio ni ministry iyo, umwe wayo ari athaki guthimwo murimu wa COVID-19 na gwĩkĩrĩrwo muhuri ati ugima wao wa mwĩrĩ ni mwega.